Makiria ma kilomita 10 kuma barabara-inĩ nene ya Thika nĩkuo thukuru wa Karakuta wakirwo hĩndĩ ya wathani wa Nyakeru, mũthingi waguo ũkĩgathĩkwo gatagatĩ-inĩ ka mĩgũnda mĩnene ya kahũa mũhaka-inĩ wa icigo cia ũmbunge cia Gatũndũ ya rũgongo na Juja. Arutwo matanyihĩire 130 nĩo marokaga kuma mĩgũnda-inĩ ya kahũa kũmatha rũciũ rwega gũkũ, kuona aingĩ ao maumĩte mĩciĩ ĩrĩ na ũkĩa mũnene, aciari ao makĩhocia rũciũ rwao kũrĩ gĩthomo gĩa ciana ciao iria ikoretwo igĩthomera kũndũ kũhana ithamĩro. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũratũngwo nĩ mbica itarĩ cia kũgucĩrĩria maitho kuma mabati makũrũ na irathi, wagi wa ndirica na mĩrango, mĩatũka mĩnene ĩngĩkwarĩria kuma wabici cia arimũ nginyagia irathi nyambũkangu, ũritũ wa gũtiganĩrio gwa thukuru ũyũ ũkĩyumĩria ta ngwacĩ, mwĩhoko wa ciana cia gũkũ gwĩka wega mathomo-inĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũhwererekera. Ta rĩu ciana citũ nĩ citwĩrĩte citithiaga mburĩki, okorwo hiti ciragĩtinda gũkũ cikĩũrũra rĩ, arimũ matingĩtĩkĩria mwana athiĩ mburĩki ndagakĩrũmwo nĩ hiti. Ta rĩu wiki hĩtũku he mwana ũrarĩirwo nĩ hiti na haha ũguo. Nĩ tũraigua tũrĩ amaku mũno twĩ ta aciari a Karakuta, tondũ ndũngĩkena ũgĩtĩrwo mwana waku arũmĩtwo nĩ hiti. Aciari arĩa tũtũnganĩte nao makĩoya ciana ciao nĩ gwĩtigĩra tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka, maugĩte magwatĩtwo nĩ hahũ nene ya ciana ciao gũtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ nyamũ mwanya mwanya ta hiti, iboko na itarara iria ciumaga ithaka-inĩ iria irigicĩirie thukuru ũyũ, wagi wa rũgiri ũkĩhĩrĩria tharĩkĩra ici na kũima arutwo gũkũ kanya ga gũthaka. Nĩ tũnogete tũrĩ aciari tondũ ona mũkũraura mbura, ta rĩu nĩ tũrerwo El Nino nĩ ĩroka, korwo gabura kanini karaura mwana akainũke mũigũ rĩ, El Nino mwana arĩkĩinũka kahana atĩa? Ciana ici nĩ cirahũrwo nĩ heho mũno, haha nĩ mwarora nĩ muona hena damu nene mũno, rũhuho rũrĩa rũkaga gũkũ nĩ rũhuho rũhehu. Ciana icio citirĩ nginya rũthingo atĩ nginya nguo ciuma kũu cikamakorwo gũkũ thukuru gũka kũrĩa nyeki. Nĩ ciana citũ nĩ cikoretwo cikĩgera mathĩna maingĩ mũno, koguo MP witũ ona Kĩmani wa Matangi ona Matumbĩ mwahe ciana citũ ciarĩa bado ciriona heho mwĩrĩ, tondũ ciraigua kaũndũ kanini cikaigua ĩyo hiti, cikaigua kaũndũ kanini ĩyo nguo yanirie. Oi tafadhali tũrorere thukuru ũyũ witũ. Maugĩte thukuru ũyũ ũgucanagĩrio nĩ gũkorwo ũrĩ mũhaka-inĩ wa icigo igĩrĩ cia ũmbunge, ĩndĩ kũringana na mĩhaka ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, thukuru ũyũ ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja. Atongoria Mwamakora marauga nĩ tũraikanĩrio tondũ Karakuta ĩkoragwo mũhaka-inĩ, twaikanagĩrio tũkerwo mwacagũrire Gatũndũ North, mwacagũrire Juja, rĩu tũtimenyaga tũikanagĩrio ũguo, rĩu tũrakiuga no tũgĩtire tũmenye harĩa tũkĩrĩ, tũkĩmenye kana mũhaka ũgĩokoka Gatũndũ North kana tũgũgĩikara Juja. Thutha wa gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩro gĩa aciari, mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ aheanĩte mwĩhoko, akiuga makĩria ma ciringi mirioni 3 nĩ cigĩtwo keheri gũthondeka thukuru ũyũ werũ, akĩhinyĩrĩria muoroto wake nĩ kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera nĩguo kũmateithia gũkinyanĩra kĩmathomo ũndũ ũmwe na kũhetũka igeranio-inĩ. Hena thukuru twĩ naguo harĩa Karakuta wakĩtwo hĩndĩ ya mũthũngũ na wĩ kũndũ kahũa-inĩ, na nĩ ndĩraugire thukuru ĩyo nĩ gwĩkwo face lifting, twĩkĩre mabati tondũ nĩ raura na tũgerie kwa uplift thukuru ĩyo na njĩra ya kũmĩkĩra tiles na ĩhakwo rangi nĩgetha tũkĩrie gĩthomo gĩa cukuru ĩyo. Nĩ cukuru mwega nĩ tondũ nĩ ũra perform wega mahinda marĩa tũkoretwo twĩkuo, ũguo nĩ tũraugire nĩ tũgwĩkĩra makĩria ya mirioni 3 tũtigĩrĩre nĩ tweka renovation ĩkũhotithia ciana citũ ithome na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Karakuta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.